Thimũ yakwa ĩgucagia atĩa? Eko cia nchirega na tokire. Ukora dipedi thimũ nĩ mũthemba ũrĩkũ? Yakwa ĩrauga tũrĩa bado. Ithuĩ tokire tene. Nginya ndona Gladys nĩ acũthĩrĩirie. Ena Arizana rumoro. Kwanja no menya Arizana rumoro. Njiguaga nĩ athire mũrĩmo. No ahũrĩire thimũ e Burundi. Akĩrĩa nyamũ ici koguo arĩ Afrika. But nĩ akĩrĩte nĩ atuangĩte mĩhaka. Agĩtũtio tuma nja wa bũrũri ko tũrĩ twathiĩte kĩrĩa Taba. Oteka Israel moiga matirĩ Afrika. Nĩ kũrega maregaga no me Afrika. No mũkamaka mũno mũkorete Jesũ arĩ mũndũ mũirũ. Mũthenya ũcio wa matukũ macio rĩ. Mũndũ ũngĩ makaga nginya mwana mũcukani ũkarigwo hani ũyũ nĩ watũmĩte makai. Koja Biblia yuga thĩinĩ wa Ezekieli 37 atĩ andũ makahũra kanua. Koja yuga gaka nĩko matikauga ũyũ nĩwe. Mwana ngoma mũrute mathagu na rĩu physical atarĩ mathagu makora nĩ tatũhũni tũrĩa twana gũkũ kĩrĩ. Kaga ti ũhoro. Na rĩu thĩinĩ wa kĩrĩa kĩmakagia atĩ ndagĩka ũndũ gakona hinya no hoti igũrũ rĩake. Wetereire ituĩro rĩa tene. Ndũgahota kũmũkũma. Tondũ rĩu we mũgathĩ ũikarania nake ti kũmũkũma koguo ndũngĩmũkũma. Rĩu ndũngĩmũkũma kwanja rĩu no ũrakwĩra atĩ tarikana ũrĩa auga cindwe. Rĩu anjĩndithagia nawe twĩnawe gũkũ. Kanja ũkamũndũ wakwa tarigwo ũranjĩta nĩ kĩwe. No rĩu nĩ aramenya agĩgwĩta. Nĩoĩ andũ ake. Na rĩu ũgwati ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ atĩ warora kĩrĩa gĩa gũtwara kũu na kĩrĩa gĩa kũhĩngĩcire. Rĩu no atũikagĩria magerio. No rĩu nĩguo ndibendaga. Rĩu nona magerio maku no makorwo nĩ mambia. Maeroda makorwo nĩ marĩrĩ makũgũra ndege. Ma producer witũ rĩ makorwo nĩ matumia. Rĩu kiurĩ kĩoruo. Tarikana ndugu mũthuri wa Inairwo nĩ etagwo atĩa? Wa Inairwo nĩ mwarĩ wa ithe witũ wa Tanzania. Brother ũcio etagwo atĩa? Tupa. Kana etagwo atĩa? Ũrĩa ũthiaga kwa Ngai agakora gũtirĩ akamba gũthiĩ kwa ngoma agakora irĩtu athaka. Akauga athia kwa Ngai ona ũrĩa kũhana. Akinya kũrĩa kwa Ngai agakora gũtirĩ irĩtu nĩ kũmboe kwa akauga acoke kũrĩ. Agakorwo nĩ mwaki-inĩ rĩu akambi kwĩrira. So ũgwati nĩ kĩrĩa gĩgagũtwara kwa ngoma. Ũgwati. Tondũ makũrĩ andũ magatwarwo tu nĩ tondũ wa kĩndũ maheni manini ma kwĩhonokia. Andũ angĩ no mekĩrĩre tu. Nanya mekĩrĩre gagũtwara kwa ngoma. Wekĩra tu. Tondũ he mekĩrĩre wekĩrire ũgĩkorwo wĩ magerio kwĩ producer. Na rĩu kuma hau rĩ producer rĩ tondũ Biblia yuga atĩrĩrĩ atĩ ũrathi wothe no nginya ũkahinga. But rĩu ĩkauga atĩrĩrĩ woe to you kaba ũtangĩaciarirwo. Ũguo nĩguo Jesũ erire Judas. Judas atirĩ na thĩna. Ũrathi no nginya ũngĩakinyĩra nyambo no kaba ũtangĩaciarirwo ũhingie ũrathi. Rĩu ũgwati nĩ mũndũ wothe ũkahingia ũrathi na ũkorwo nĩ ũrathi ũrĩa mũru. Hau no kĩhakĩrĩ. Nĩ ũkorwo kwa ngoma. Tondũ nĩ warumire mũndũ ũkĩmwĩta kiugo kĩũru. Tugatirĩrĩ. Thĩna nĩ ũkorwo kwa ngoma tondũ nĩ warumire mũndũ ũkĩmwĩta kĩũria kĩũru. Na ũngĩ akorwo arĩ kwa ngoma. Tondũ rĩrĩa ana gũkũ rĩ nĩ warĩ the king of corruption. Atũragia mbeca cia andũ cia thirikari arĩaga anyuaga na he mwathimo na mũigua kĩrathi kĩmwe inyuothe mũrĩhia. Na we ndwakenagĩrĩra gũkũ thĩ. We ndwakenagĩrĩra. No we rĩ atũrage nyerekagia. Acoke mwĩkore kĩrathi gĩkĩ kĩmwe. Ona kĩrĩa njiguaga tha nĩ kũmenya atĩrĩrĩ kũrĩ andũ imagine wĩ kwa ngoma wĩ mwaki-inĩ na kĩrĩa wĩ harĩa wĩ mũndũ ũrĩte raha ciothe cia thĩ waganĩte ũrĩa wothe ndete nginya thakame yake ngĩthimwo. Kiugo tũgathoma nawe ndathomire handũ radio ĩmwe thĩinĩ wa kũguũrĩrio Biblia yuga Ngai agathima ngoro na higo. Tiga ũguo muga atĩ njohi ĩria nda. Revelation kanitha wa vile wa kĩrĩa ũrerwo wa vile David ũrerwo gathimwo higo na ngoro. Ngai agĩgũthima. Ũcoke rĩu ũkore atĩrĩrĩ mandatũra kanitha-inĩ na ndagĩka ya mũico no taithi ndarĩa. Warĩa taithi ũkorage ngoma kũrĩa kwĩraga ĩha ngari ĩrĩa wanjĩtĩagĩra nayo. Tarĩ mũhunjia rĩ. Kwa kũruta taithi nĩ mahĩtia. Nĩ mehia. No magatwara mũndũ kwa ngoma. Tondũ nĩ watho. Na menya andũ aingĩ nĩ magĩthiĩ. Tondũ hatarĩ watho rĩ gũtirĩ mehia. Watho waingĩra nĩguo mehia maingĩrire. Na Ngai nĩwe wakwĩrire ngeria na gĩcunjĩ gĩa 10 na mũhothi wa kwĩyendera indo ici. Ndakwĩrĩte mũgeria na magongona. Ndakwĩrĩte mũgeria na indo ciothe. Akwĩrĩte ngeria na gĩcunjĩ gĩa 10 na mũhothi. Na nĩkĩonaga atĩrĩrĩ mũndũ kũruta mũhothi wa ngiri nĩ ũmũturaga
kana gicunje gia 10 kia 10,000 nike muturaga no ekire ngari teno ya muthuri ule murate witu amekire 15 athina yo gicagi na inde ko mutura na acoke Nairobi na agurire andu itura ria hau miharati nyama na itiko mutura na atigia maticauga ona nengera muthuri uria we ni ukurite aca muongerere no itinge mutura le mundu gituragia nake handu na ndimu tondu ndakiyagitio kanyamu na anjira taithire ndaga kuruta twaragia ri anjira taru nya acokirie returns cia thirikari cia zero acokirie rucio ri uciagirire ri ani ndimu ko wenda ndamya atiriri nderemetwo ndamura atiriri ugacokia zero yani ndiguteithia thirikari but you know kuruta kai what ucio mundu akwenda mahoya no aikaikarari na hetu maro turacokire turagiuka turakimwira tukwenda kumenya wiu ni tukwenda tumenyane igora kihura ndirakimwira riu ri thiwe tarĩria uge wiu riu ni agereire kate wega wake ri ena tuindo tuigana ona arathie mwena uri ungi arandika aracokia guku na aracokia guku na aracokia gutatu na arera Ngai amurekere anyway aiduru Gladys Maina karibu mwena Eliza wana Rumoro highly favored Elizabeth Washira mudogo ito Florence Doithi Irene James Mary Watton mudogo ito Elizabeth Washira umefika Blessed Lucy Gathoni na Yolanda Jeru Yolanda wathire ku Yolanda W Njeru no ehitha muno makiria Grace Mugai geitheka Gladys Bata kama kawaida Stanley Mwaniki Shix Kapienga Queen Esther itheka muno makiria mwena wa Moirainburg na mudogo ito Queen Esther eli kwali cia kumuona haya Alizana Rumoro mudogo ito Gladys Maina thank you na his grace is sufficient and of course mudogo ito Jack Moore and Esther Kariuki asanteni sana na karibu sana nigetha tuigue kiugo ni muthenya wa umuthi na hario kindu tuko tukianoint koguo muikare haha na ni ndikie na uru hakwa pastor wewe sawa ni ndi sawa na ngakinyirwo ni tha cia Kristo nigwa na ngaigwa kumutorera muthi ndatinda matura maingi muno that's good mama wa Ese kana Esther ni arahurukire accident ile yari hali ya Githunguri kugo na mathiko mamwe ma umuthi mama wa wihoke mwathani na mutumia wake wetagwo Joyce tumbe andu ni a family imwe na matiyo-ine na me US taru ni njui fiu Esther Nyandiri ndoi atiriri wihoke mwathani ni wa family ya haya kuma hau ri family thire mathiko maigana matatu kwanja nyambire kura ria mbere no minya mathiko mothe andu acio makuranire ni itura rimwe no othe maguthikagwo umuthi riu ndatinda na kuu Githunguri Ruiru na Knighthood Gaming kuria Mucatha na negarire kumucuthiriria na Ngai amuhe pore na mwari wa ithe witu uri ungi wa Sweden marathika mamu wa Waira no tumere pore muno na kairetu karia kangi kaini kamuini karahurukire mamu wa akorwo US no ni aragiukire na family gitu twendete muno ya haria etawate Remuru haria kwina makwirirwo mwana wa mweri muthiru na ngwiciria muhu wa mwana wa urakinya rucio ndikani rucio kana umuthi Ngai witu aroma horeria ngoro na maigane nigwa na Ngai witu aromhotanira ni tondu ni mwihokeku arafu baruthi ndatumwo ngeithi ni andu aingi muno andu aingi ni matui Ngai riu ni andu Ngai amo rathime muno ona muhunjia ona ni mwarimu wa kiria wa guku athomeire gwetagwo atia ici cukuru muthoma cia media etagwo Ngahu tuma nake na tubukania nake kuma kuria to Muguta nginya Ruiru town na njira ngikugeithia muno right yep good that's good geithini cia kinya na tugeithika muno makiria na pole kuri acio mauma na ndao mekuhurukagio na aria twina rataito ingi muno matahuruketie andu wao andu ta Beatrice na Joyce ni rataito muno ni makuithiti dika ni aunt na koguo na tukumakinyiria pole na madam ule rajirire dota yake na huruka ule muini so na tukumakinyiria pole nyingi muno makiria na matigitwo ni edu wao tugakimwira poleni sana na Ngai witu aromuhe thayo yes
Ngai aromuhatanira na arugame na nyuto ni mwehokeku na maundu maya mothe makoraga andu na noguo ndera andu kuria Githunguri ndamera andu ni mahenaniri muno tondu Sunday mainaga makauga muthenya uria magakwena magakena muno no ndera Bishop makaukorwo andu thaa ici no twire kuu giku to niguo tungiona rudisha tondu giku tutikiendete na ni tugutura muo tuganaga mawiko ma Ngai na ngwici ni tugakorwo Wednesday ni tugamba gukona ndagika ta 15 cia kumuhoera na ni nje Ngai ni ageka maundu mega. All right, God bless you so much. Grace Gaps Juguna ne kugeithia muno mena mundu gwitwo Anigeria kuria Boston riga esawa. Grace Gaps Juguna ni niece ya Penina Benjamin Paula. Wow. Yes, na no member wa Farodhi wa Thayo TV gutho geithia muno Pauline Keniaru from Seattle. Ego kuna ni iga emitambo-ini muno makiria. Oh, to God be the glory. Koguo nake ageithike. Ego ku Kenya kana ego ku mitambo-ini. Ego le Seattle. Oh. Na ni twendaga acirika. Umwire ugo ni twendaga acirika gwitu kuria gwitu kanitha-ini. Oh yes. Na kamwe tukite kumuhingurira kanitha kuria Seattle. That's good. Amen. Haya riu ri geithio ni mo Bishop ndagithika muno makiria arauga ni okerire anokorwo ni ithu atuthikiriiri na cio mucirika ndagaga ni ahothaga by the way ni ahothaga ni arutaga gicunji gia 10 mundu anatuika Bishop ri no nginya akehokeka ni onake ni amukagira koguo nake no amukagira kuria ni makanitha maria me rungu rwake ni akeamukagira makanitha maria me rungu rwake na ni tukwenda tumurie tondu he kanitha wi kuria kundu gwitagwo atia Boston ndieka ni utumaga gicunji he kanitha ungi wi kuria ukoragwo na Eroda Ann he Eroda witagwo Ann nyina watu mahatha ndieka ni magitumaga gicunji na mihothi yao kwi Bishop togo find out nagitha ni tabitha ndungu ri ikoragwo haria Umoja mushirika wa PCA Umoja wow lathimo muno mushirika wa PCA Umoja ikoragwo haria uguo hau bara-ini ni matikiendagia cuma tutu ri kauga nguraga ku ni kuu nguragwo hau uguo kimwira rehe tutano twa kanitha ri kuguo turia twakwa hau ndoire tabitha ri mutugate-ini arenda tatuo koguo ni ukwaria marata ucio witu koguo ni ngugira twa Ngai na ngure twakwa ngira twa Ngai na ngure twakwa na ni ukonjeria ona ni promise tumucerere na tigo nguo kuria turari ri ni ne kahena mabati 10 wow to God be the glory ona rori ni ki Faruthi mutai murambia gwa kahena mabati 10 na by the way tuthiite muno so far twina 494 ucio ni Jehova imagine 494,000 amen na igwa ri ndejereirwo mabati 10 he mutumia wakorwo ajirira nguo in fact he mutumia uga ciana icio cithimwo nguo ciothe atumirwo measurements ungi nake agiuka haho iga atiriri my name is so and so I got a 3-seater seat some duvet towels clothes shoes I need to give to the family of the mama you visited recently kuria kasarani uyu aigua ria gukite wega guthiete wega muno riu koguo ni tukumu update kugikinyeria Monday tukuma maundu megukoma maikari no ageithio ni Gladys Maina kuria USA salimika sana ya murathima natwirania kena muno ni gutukorerera no ni eheri omwe arauga how bless you servant of God good to see you with those two great servant to God be the glory that's good koguo pastor nimemeet watu wa Kipipiri in Mexico okay wow haya twina ndo Mexico ndio ndio Kipipiri by the way wow thank you so much makinyete Mexico ri na twina mwali wa ithe witu ngwita Pauline ni neighbor ya gwitu na ni mushirika wa gwitu no ikara kuria USA all right Ngai akurathime muno Pauline good Ngai amwika maundu mega tengeraga mahenya maria mari manene muno na brother yake no wa tengerete mahenya maria mahotenirwo metwa wa gwitu muci andu na gwa Catherine ndereba no area icio kuguo akina Naomi Mogwari wa ku gwitu kuguo na Wanjiru na ndo gwitu Ngai ake marathime muno moithio ni Francis Jage muthuri wa mundu gwitwo Alice aligana Alice muthuri atwekerithirie gadget ya guku yetagwo Francis Jage ni amugeithia muno ni twageitheka muno na Esther Kariuki na wira Alice ni ndia mwetha ndina report yake all right Alizana Rumoroiga apostle ahunjagia ngaheo rwimbo through mahunjio make urotura muno apostle thank you God bless you so much dikana Aliza hutha gitudia thire event yake na ndamtumeire kindu
no riu ri kire kengenirie uria twamũrathĩire ri nderirwo ni mũini ũngĩ etagwo atĩa mũini ũcio anjenie mandenda o ndathire otu ũrĩa warathĩire Elizana Rumoro tondu wamũrathĩra ri twacokire kũmwona kũndũ gwĩtagwo Burundi ndakĩmwĩra atĩrĩrĩ Ngai amũkĩre ũgocita tondu na ithuĩ na barothi tũtiĩ tuona Burundi na maitho nakwĩra tũmĩro kũmĩthoma twamĩthomire koguo twaria kĩrathimo nĩ gĩkinyanagĩra ta kĩrĩa tũrenda kwaria ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Alright, so thank you na ũmũthĩ tũrawaria ũhoro wĩgiĩ rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩakwa na weo tũthikĩrĩrie wega tondũ rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩakwa nĩrĩo ihinda rĩakwa otongo rĩa Elizana Rumoro rĩrakinyire ma wa gũtũra gũkwa njĩra ya barothi rĩenda gũthi mũrĩmo ndĩenda gũthiĩ nja wa bũrũri caria wĩna arata aingĩ aria nao rĩu ndarĩ gũkũ koguo Ngai no arute mũndũ na Rumoro amũrehe Nairobi amũingĩrie ndege akĩmũharĩrĩria tondu ihinda rĩaku rĩakinya barothi gũtirĩ mũndũ kana ũndũ kana kĩndũ kĩngĩgirĩrĩria mũtũrĩre waku. Barothi tũthomera kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Mathayo 9 producer na ũngĩkorwo na kugu gĩthũko ukauga othogoro hau ya kuriganĩrwo nĩ ĩrĩa ĩ hau haya Mathayo 9 kũrutia mweri wa 20 nginya 22 Mathayo 9 kũrutia mweri wa 20 nginya 22 9:20 to 22 haya haya o hĩndĩ ĩyo mũtumia watuire kana watũire oiraga thakame mĩaka 12 agĩũka na thutha wa Jesũ akĩhutia gĩcũrĩ kĩa nguo yake. Turutirie mweri wa 18 nigetha tunyite background ya kiugo tutikathie tukinterpret muno. Na rĩrĩa aragia maũndũ macio hagĩũka mũndũ warĩ mũnene akĩmũturĩria ndu akĩmwĩra atĩrĩrĩ mũirĩtu wakwa no hĩndĩ akua no ũkamũigĩrĩre guoko na nĩ ekũriũka. Nake Jesũ agĩũkĩra agĩthiĩ nake arĩ na arutwo ake. O hĩndĩ ĩyo mũtumia watũire oiraga thakame mĩaka o hĩndĩ ĩyo kĩndũ ndenda andũ manyite Jesũ na ndoma na shughuli cia mũndũ ũyũ ona mũtumia ndakwĩharagĩria kũndũ Jesũ aroka no Biblia yatwĩra o hĩndĩ ĩyo mũtumia wauraga thakame. Tũngĩamba kũrora haha Biblia irauga atĩrĩrĩ ũhoro wa mũndũ ũmwe mwana wake wakuĩte na Jesũ arĩ na shughuli cia mũndũ ũrĩa wakuĩte na Jesũ agĩũkĩra harĩa arĩ nĩgetha athi akariũkie mwana wa mũthuri ũcio wakuĩte. Na nĩ ndenda kwĩra mũndũ wa Ngai nĩ kũrĩ ihinda rĩaku na ndũkarore maũndũ marĩa makũrigicĩirie, ndũkarore maũndũ marĩa me mbere yaku, ndũkarore maũndũ marĩa andũ mararia na ndũkarore situation yaku. Tondu mũtumia ũyũ Jesũ ndathiaga kũmũhoneria mwana, ndathiaga kũmũhonia. Mũtumia ũyũ gũtirĩ handũ marĩkanĩire Jesũ nĩ arathiĩ. Mũtumia ũyũ gũtiarĩ na mwĩhoko kana kĩrĩgĩrĩro kana matanya ma kũhonio. Tondu Jesũ arĩ biacara-inĩ ingĩ cia gũthi kũriũkia mwana wakuĩte. Na nĩ ndenda kwĩra mũndũ wa Ngai ũyũ ũrĩrĩte matukũ maingĩ, ũyũ ũcaĩte matukũ maingĩ, ũyũ ũkoretwo naruo matukũ maingĩ na akahana ta ariganĩirwo. Barothi atũthomera o hĩndĩ ĩyo na nĩkĩo kiugo gĩakwa kĩa ũmũthĩ o hĩndĩ ĩyo ngoro yaku yainama, o hĩndĩ ĩyo ngoro yaku yorwo nĩ hinya, o hĩndĩ ĩyo wamũkĩra riboti ya kũhoteka ũcio Jesũ. Tondũ Biblia irauga Jesũ agĩũkĩra akahonia mwana o ndagĩka ĩyo kana o ihinda rĩu agĩkorwo na mũtumia watũrĩte aurĩte thakame. Na Biblia yuga atĩrĩrĩ mũtumia ũyũ indo ciake ciothe ciarĩ thiru tondũ nĩ athiĩte kũrĩ aganga, nĩ athiĩte kwĩ mĩti shamba, nĩ athiĩte kwĩ mandagĩtarĩ mothe no tonga wake warĩ mũthiru na kĩrĩgĩrĩro gĩake gĩgakinya mũthia na mwĩhoko wake ũgathira. Mũndũ wa Ngai ndoka gũkwĩra ciugo ici tondũ barothi kwĩ mũndũ tũrarĩria haha harĩa arĩ ndagĩka ĩno gũtirĩ mwĩhoko, gũtirĩ kĩrĩgĩrĩro, ndarĩ ndururu ya mũndũ, ndarĩ mwĩhoko wa mũndũ, ndarĩ godfather kana godmother. Nĩ gũkorwo godmother arĩ kuo nowadays. Ndaigua bishop kũrĩa tumauga atĩrĩrĩ thikũ icio kauga ndĩ mũthuri wa mũtumia ũmwe na nĩ mũtumia wa she ti wa he. Ũgatheria wega tondũ nĩ gũthũku. Na nĩ ndenda kwĩra mũndũ wa Ngai atĩrĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩaku, ihinda nĩrĩo rĩrĩ rĩa Ngai gũkũririkana. Mũtumia ũyũ agĩkũrana, mũtumia ũyũ akĩmenya rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩakwa nĩgetha Ngai anjenjerie mũtũrĩre. Barothi ũmenye andũ nĩ moĩ mũtumia ũyũ nĩ mũtumia ũrĩa ũnungaga,
nĩ mũtumia ũrĩa ũtũraga uraga thakame, nĩ mũtumia ũrĩa ũtahotaga kũingĩrana na andũ, nĩ mũtumia ũrĩa wathiĩte kũrĩ ndagĩtarĩ cia maheni, nĩ mũtumia woĩkaine na rũgano rũtarĩ rwega. Koguo barothi nĩ twararĩria mũndũ wĩ haha, andũ mena riboti ciaku kũigana. Ũyũ nĩ barothi ũrĩa tũĩ ũciarĩtwo Kangari, ũyũ nĩ barothi ũrĩa tũĩ mwendia wa matumbĩ, ũyũ nĩ barothi ũrĩa tũĩ mwendia wa mĩnyore Gĩthũrai, na hingũrĩte nĩ kwendagia matumbĩ na mĩnyore Gĩthũrai kwarĩ mĩnyore, na kuo Mwĩki nĩ Rwahika nĩ Mwĩki nĩ kwa matumbĩ. Koguo twĩna riboti njega. Ngari citũ ciambe, ici nĩ ngari iria ikoragwo na silencer. Bwana apewe sifa sana. Na no ndakwĩra mũndũ wa Ngai, andũ nĩ moĩ mũtumia ũyũ, andũ nĩ mamũkũranĩte nginya we akeĩta odd one out, tondũ we ndahotaga kũingĩrana na andũ, ndahotaga gũtwarana na andũ tondũ ũrĩa andũ mamũĩ. Na koguo nĩ aingĩrĩte makinya-inĩ ma andũ, akona we ndangĩrũgama, akona we ndangĩhona, tondũ ũngĩona mũndũ Biblia yuga atĩrĩrĩ, ageretie mĩtĩ, akageria ndagĩtarĩ a kienyeji, akageria maũndũ mothe, na mũrimũ wake ũkĩaga kũhona. Na mũndũ wothe uraga thakame nĩ akoragwo na gĩconoko. Mũtumia ũrĩa uraga thakame kana ena bleeding ndahotaga gũikarania na atumia arĩa angĩ, ndahotaga gũikara gwake wega, ndahotaga gũthiĩ rũgendo, tondũ nĩ kũrĩ na kĩndũ kĩrahinyĩrĩria ngoro yake. Na kwĩ andũ ateta nĩ aregaga gwĩturanĩra kana kwĩtaranĩria na atumia arĩa angĩ. Ngoro yake ĩkoragwo ĩhotekete, ngoro yake ĩkoragwo ĩhinyĩrĩrĩkĩire. Barothi ndũrĩ wathiĩ handũ hararutwo mbeca na nĩ ũtwarire mũrata waku na gũgerwo andũ othe megũkũ, arũme othe marũgame, na we nĩ kũrehana wĩrehanire, ndwarire Maina wa Marĩrandi kana ndatwara barothi kana watwara Pastor Ngaruiya, wacoka werwo arũme othe marũgame. Tũrĩa wonire twekwo kwa Eliza na Rumoro, ndakua andũ a gwitũ kanitha-inĩ na nĩ twakinya na nĩ ndĩmeria mandware na mero o mũndũ arũgame na kĩndũ gĩake. Kwanja kwĩra arũme othe marũgame, kwerirwo arũme othe marũgame. Ngĩona andũ a gwitũ arĩa nguire nĩ maruta thithino ya bubbles. Ũngĩona mũndũ rũme othe aruta thithino ya bubbles, ĩyo ĩtagwo tension. Tũthira haha rĩ, tũgathũka o rĩmwe, nĩgwathũka o rĩmwe ũndũ ũtakwĩharĩirie, na nĩ ndamũpromisĩte, na nĩ Sunday thaa 8, na nĩ Sunday thaa 8. Koguo kanyamũ karĩa gekũrutagwo nĩ karutirwo kanitha-inĩ, nĩ karutirwo kanitha-inĩ, alafu mwacoka muoka na thuti. Ta rĩu Pastor Paulo arĩ na ngirini, Zakayo arĩ na ya papu, Pastor Kuri arĩ na ya white hana iria, Pastor Charles agekĩra ya blue. Koguo andũ aya othe na tiga ũguo nĩ ndakwĩte mahana mbeca, na nĩ gwakinya ũrĩa MC arũgama auga rĩu Pastor Ngaruiya ũkotongoria andũ othe. In fact inyuĩ nĩnyuo matũmire athuri merwo marũgame, tondũ nĩ kuoneka mangĩũkĩra ũguo marĩ na mahana mbeca, mangiuga mathiĩ nĩ ũgwati, mangiuga mathiĩ nĩ ũgwati. Nĩ gũkinyaga hau barothi aja FC nĩ mũngiuga ambĩrĩrai ndaya, inyuĩ kwĩ haha onia iya yangĩ. He mũndũ acokire kũhũrĩra thimũ akĩnjĩra atĩrĩrĩ, nĩ onire tire down, mũhunjia wokĩte kũu akĩnjĩra nĩ onire tire down tondũ kanyamũ karĩa oneanire rĩ, tondũ he kanyamũ ndaneanire ndigũkagweta haha, nake ũrĩa wabuatĩte rĩ, rĩu tiga ya gwitũ kanitha rĩ, akĩneana ngiri ĩmwe. Rĩu acokire na akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra niĩ ngwĩciragia tondũ nĩwe uma president ndũkũruta kanyamũ, rĩu niĩ nguona niĩ ndaneana rĩ ngiri no gũcomoka ngũcomo. Rĩu ũtũmire nyoneke nginya ndaigua igongona rĩu rĩtingĩrĩka njikarĩire haha. Na nĩ ndĩrenda kwĩra andũ a Ngai, wanekora a situation like this, wanekora ũndũ-inĩ ta ũyũ ta mũtumia ũyũ, tondũ Jesu athiaga kũriũkia mwana, kĩrathimo gĩtarĩ gĩaku. Na nĩ ndĩrenda gũkwĩra Ngai arogũteithia gũkũũrana ihinda rĩrĩ, nĩrĩo ihinda rĩaku. Amba ũtige kũrora maũndũ, amba ũtige gũtarania maũndũ, amba ũtige kuona maũndũ marĩa makũrigicĩirie, twaũkwo nĩ wega na ũtugi wa Ngai. Mũtumia ũyũ angĩkira akĩmenyaga andũ ũrĩa mamũĩ, na nĩ ndĩrenda gũkwĩra ngũrania andũ arĩa moĩ ihinda rĩao na arĩa matoĩ. Barothi Petro matũrĩte na Jesu na matioĩ Jesu nĩ akuĩte hinya. Petro na arutwo othe a Jesu matioĩ. Mũtumia ũyũ agĩkira ta mũini wa rwĩmbo ũrĩa ũraumire, no mũini witũ nĩ wa praise team nĩ orire kanitha, twambire nake ora kanitha wa barothi. Nĩ orire kanitha. Rĩu hĩndĩ ĩngĩ no akĩmenya no mũcirika wakwa wahunjirie. Rĩu rwĩmbo rũu inĩ atĩrĩrĩ, ngũgiginyana na andũ aya
Hige mato ndikamaigwe nginya hauri utie gicuri kia nguo yaku. Maundu mana urabatara gwika nigetha ukorwo ni ihinda riaku ona ria andu matoi ni riaku. Ndukanabe kurora andu tondu andu magutuagira na uria makuonaga. Andu magutuagira cira uria utarie na uria uhana thiini wa muturire waku. Andu magutuagira cira tondu uria makui na uria maiguaga uhoro waku. Ni kuri andu makui uria uteui. Ni kuri andu magwitaga maritwa ona utoi tondu uria merirwo uhana thiini wa muturire waku. Ni kuri andu maungiigua uria maragia ngoro yaku ikainama, ngoro yaku igate mwihoko, ngoro yaku igate kirigiriro, ngoro yaku igate mwihoko hari Ngai na kuri muturire waku. No utanakua ngoro, thikiriria murata wa baba, mutumia uyu kindu kia mbere ekire ni itua atuire ngoro-ini yake. Barothi kurabatara wambe utue itua, na itua riria urenda gutua umuthi tiga kurora kuria umite, tiga kurora kuria uciaritwo. Barothi ni uri na TV yaku, no ngirora background yaku andu aria makui twari nawe Kenyatta, mundu mwathomaga nake ni akui wega muno ukiendia matumbi rwai na kothio nginya umuthi ndure wate ni uratuteithirie nayo marindi. Ngai akurathime mwathani amuke. Ndona hero ndagituga mundu uthire kothi yake ona kinya kuria kinyite andu twatwarirwo andu twari kamiti na muthuri ucio Ngai aturi amurathimite agituingiria ndege na tugithie na tugikena. Na nguhubudĩrio nĩ irwo nĩ haria request ya ikirio. Request ya ikirio. Request, hallelujah. Regetere economy ya batei kuritwe na aria matiriganagirwo. Na aria matiriganagirwo. No atwirite atiriri. Federa ya bana besi wasani. No nĩ waheirwo wĩra ũcio wa chairman wa gũbanga ũndũ ũcio ngwĩciria rĩu athiĩ ũthiĩte ũguo. Niĩ ndathire nginya Ocean Beach na ngĩmenya kũndũ guothe kwega. Rĩ hĩndĩ ĩngĩ we ndũrarĩho twaria twagũtigire wĩ mũrwaru. We twagũtigire gũkũ wĩ mũrwaru. Ithuĩ tũkĩingĩra ndege na Ngai akĩmake sure nĩ twakuo ndagĩka 45 gũkĩra iria tũrĩhĩte. By the hau nĩo mathire hathara. Nĩo mathire hathara. Ũmenya tiribu ĩyo kuma Marindi Mombasa gũcoka Nairobi. Kũrĩa manatuo bachaji. Ngai agĩtũririkana. Na kĩrĩa kĩamakirie natigwo cikorĩra. Mũndũ amenyire nĩ Maina wa Marirad, CEO na Pastor Ngaruiya na mwarĩ wa ithe witũ, acio no mamenyire atĩ ndege nĩ gũkinyĩte airport na yacoka igũrũ. Ũguo kĩrĩa kĩragio ndege-inĩ rĩ arĩa mathia matiamenya nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere. Yekĩte ũguo ndege yothe yakuĩte andũ a Marirad. No andũ atatũ twakuĩte anga na atandatũ athũngũ. Rĩu aya angĩ athũngũ nĩ mamenyire ũrĩa kwerwo na ithuĩ twakĩmerĩ haha. No rĩu mũtumia warĩ haha kwanja andũ akwa Barothi TV mauga ndege ĩyo mũthĩ acoka wega kwanja producer aitagwo John. No rĩrĩa acũthĩrĩirie akĩona rĩa kuonete thĩ acoka amĩona igũrũ akĩnjũrika ikũrathia. Gũtigĩte hanini tũkinyĩtwo. Na rĩu haha nĩ ndakwĩra atĩrĩrĩ ha ũndũ Ngai ekaga. Ihinda rĩaku rĩakinya Barothi Ngai agakũringĩra kĩama ta mũtumia ũrĩa twarĩ nake Marindi ũrĩa warĩ kĩboi kũrĩa agĩcoka agĩtuĩka kĩboi gũkũ atarĩ akinya Marindi Ngai akĩringa kĩama igũrũ rĩa gũtunywo mũgũnda. Koguo ndũkambe kũrora maũndũ marĩa makũrigicĩirie, ndũkambe kũrora maũndũ marĩa andũ maragwĩtania namo, ndũkambe kũbara maũndũ marĩa andũ magwĩtaga. Ũndũ ũrĩa ũrabatarania na itua rĩa mbere rĩa kũmenya ũrĩa wagwĩtire arĩ we Ngai nĩwe wĩna kiugo gĩaku kĩa mũico. Ũcio nĩwe ũgarũranagia maũndũ, ũcio nĩwe ũtũmaga kũgĩa na ũira ona gũtarĩ ũira. Maandĩko macio nĩ manduta ũndũ tondũ rĩrĩ ona kiugo kĩu hĩndĩ o ĩyo hĩndĩ o ĩyo kĩnene hĩndĩ ĩyo Barothi ũterĩgĩrĩire, hĩndĩ ĩyo o ĩyo ũtecirĩte, hĩndĩ ĩyo gũkĩire tarĩ o kawaida, hĩndĩ ĩyo o ĩyo utai na mubango wa kumagara handu tu nduri wira nduri undu utariĩ ndiamenye kũrĩa andũ me diaspora na matirĩ wĩra. Imagine ũraigua mũndũ wakwa Barothi woi niĩte makandire wĩra ngoretwo mĩeri ĩrĩ itarĩ wĩra mũhoere nge wĩra tondũ nĩ nyendaga kũigithia na inyuĩ. Hĩndĩ ĩyo hĩndĩ ĩyo wakaya, o hĩndĩ ĩyo wacaya, o hĩndĩ ĩyo ngoro yaku ĩringĩkĩte, o hĩndĩ ĩyo ngoro yaku yakinya mũthia, hĩndĩ ĩyo ũrerirwo nĩ gũbutwo, hĩndĩ ĩyo o hĩndĩ ĩyo yarakinya Ngai araingĩra, o hĩndĩ ĩyo werwo ndũrĩ rũciũ rwaku, o hĩndĩ ĩyo mũthuri auga nĩ ũranunga maru, o hĩndĩ ĩyo werwo atigia thikũ ũkue, o hĩndĩ ĩyo werwo ĩyo cancer ũcio Ngai, tondũ Biblia auga o hĩndĩ ĩyo
Hindi ĩyo mũtumia ũcio akinyĩte mũico akĩrigwo ndoya kĩrĩndĩ gĩkĩ nĩkĩ kĩreka. O hĩndĩ ĩyo ũyũ Jesu, na nĩho ndoka kwĩra andũ hwaĩ-inĩ, o hĩndĩ ĩno kũratuka, o hĩndĩ ĩno mairia maraingĩra, o hĩndĩ ĩno toĩ ũrĩa ũgwĩka, o hĩndĩ ĩno ngoro yaku ĩinamĩte, o hĩndĩ ĩno ngoro yaku ĩna maithori, o hĩndĩ ĩno ngoro yaku ĩna kĩeha, mũndũ wa Ngai, ũtanarĩra na ũtanenyarara, ũtanakua ngoro, ũtanaruma mũthenya ũrĩa waciarirwo, ũyũ Jesu. O hĩndĩ ĩyo mũndũ wa Ngai, o hĩndĩ ĩyo nĩyo Ngai arauga rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩaku. He mũndũ ũrarĩria. O hĩndĩ ĩyo rwakinya mũthia rĩrĩ ihinda rĩaku. O hĩndĩ ĩyo mũndũ wa Ngai, gũtiramakania riboti iria ciothe wĩ nacio. O hĩndĩ ĩno wareherwo riboti nĩ ndagĩtarĩ, o hĩndĩ ĩno rĩrĩte, o hĩndĩ ĩno ũrangirĩka, o hĩndĩ ĩno ona kĩhiko nĩ gĩathira, o hĩndĩ ĩno ũrona ciana itigũthiĩ na mbere, o hĩndĩ ĩno ũtaramenya ũrĩa ũgwĩka thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, ngoro yaku ĩtanaringĩka, o hĩndĩ ĩyo Jesu akĩingĩra. Hĩndĩ andũ othe makwĩigĩte nja wa itũra, hĩndĩ andũ othe marauga nĩ ũranunga, hĩndĩ andũ othe marauga ndũrĩ kĩene, hĩndĩ andũ othe marauga ndũrĩ rũciũ rwaku, hĩndĩ ĩno andũ marauga nĩ ũkũrire. Barũthi ya mũtumia ũheaga ũira ũrĩa warehire kĩgoco FM, mũtumia wa Bishop Muthee. O hĩndĩ ĩno mauga nĩ akinya Jubilee mĩaka 40, ũcio Ngai, mũndũ wa Ngai, mũrata wa Mwathani, O hĩndĩ ĩyo arutirwo ũira wa maheni. O hĩndĩ, hallelujah, o hĩndĩ ĩyo ũrarutirwo ũira wa maheni, o hĩndĩ ĩyo mũndũ wa tondũ kũrĩ andũ mabutĩtwo nĩ ũndũ wa ũira wa maheni. That's true. O hĩndĩ ĩyo warĩkia kũrutwo ũira ũcio wa maheni, o hĩndĩ ĩyo marĩkia mũcemanio, Jesu akĩingĩra. Jesu akĩingĩra. O hĩndĩ ĩyo wamũkĩra riboti ya kĩrĩa kĩrwarĩtie mũrũ wa nyũkwa, o hĩndĩ ĩyo wamũkĩra riboti ya mwana waku, o hĩndĩ ĩyo wamũkĩra riboti, Jesu akĩingĩra, andũ materĩgĩrĩire. Biblia yauga o hĩndĩ ĩyo Jesu agĩũka, na Jesu ndoka kuonia mũtumia ũcio no rĩarĩ ihinda rĩa mũtumia ũcio. O hĩndĩ andũ marĩkia riboti ciaku, o hĩndĩ ĩno andũ marĩkia kwaria ciaku, o hĩndĩ ĩno magũcirĩrĩra, o hĩndĩ ĩno maga rũciũ rwaku, o hĩndĩ ĩno maga mwĩhoko waku, o hĩndĩ ĩno mabanga ũrĩa magũkũnina, ũrĩa magũgũtiga. Hallelujah. Barũthi, he mũndũ twarĩ nake, na hĩndĩ twarĩ na gũkũ kũndũ gwĩtagwo Embu, tũkĩruta wĩra mũingĩ mũno, tũkĩheana wheelchair, tukiuma hau tũgĩthiĩ tũgĩkora mũtumia ũrĩa wakororagwo nĩ ngoma, no ũririkane tarĩ gakiriti ga karati. O hĩndĩ ĩyo thaa thita cia ũtukũ kwandĩkwo message, I'm very sorry, I have a green pasture than yours. O hĩndĩ ĩyo Jesu akĩingĩra na ũira na ũhotani. Biblia yuga mũtumia ũyũ akĩhinga matũ, ndaigana kuona gĩconoko gĩake, ndaigana kũigua mũnungo wake, ndaigana kũrora harĩa arũgamĩte. Na nĩho ndoka gũkwĩra amba ũtige kũrora hau ũrũgamĩte, amba ũtige kũrora situation ĩyo ũrĩ thĩinĩ wayo, amba ũtige kũrora riboti ĩrĩa ũhetwo, amba ũtige gũthikĩrĩria ũrĩa andũ maragia igũrũ rĩaku, amba ũtige kwĩrwo ũrĩa maraugire atĩ nĩ ũgũthira. O hĩndĩ ĩno mabanga ndũrĩ rũciũ rwaku, ũyũ Jesu akĩingĩra gũcenjia rwĩmbo rwaku. O hĩndĩ ĩyo werwo kũgũrũ nĩ gũbuthu, kũrenda kũrengwo, Jesu akĩingĩra. O hĩndĩ ĩno werwo ndũkagĩa ciana, o hĩndĩ ĩno mũirĩtu waku werwo kuma ũmũthĩ kĩhiko gĩkĩ hatirĩ tondũ ndaragĩa ciana, o hĩndĩ ĩyo noguo Jesu aingĩrire. O hĩndĩ ĩyo werwo ciana ciaku itingĩona visa cia gũka kũu ũrĩ, cia gũka harĩa ũrĩ. O hĩndĩ ĩno werwo atĩ nĩ wathire ũkĩũmbwo ũkĩigwo na kũu ũkĩriganĩrwo nĩ ciana, no tũraga na maithori ũgateithĩka atĩa ũteithie ciana ciũke rĩrĩ. O hĩndĩ ĩyo Jesu akĩingĩra. Nĩho ndakwĩra nĩ ihinda rĩaku mũndũ wa Ngai, hĩndĩ ĩno ũraigua ũkinyĩte mũthia, hĩndĩ ĩno ũraigua ngoro yaku ĩhotekete, hĩndĩ ĩno ngoro yaku ĩraigua nĩ ndĩ mũthia. Biblia yuga mũtumia ũcio akĩhinga matũ, akĩgiginyana na andũ, akiugaga ũmũthĩ nĩrĩo ihinda rĩakwa. O hĩndĩ ĩno Barũthi Penina marĩkia gũtheka nĩ ũndũ wa Hana, makĩmwĩtaga ona thata ĩrĩa tũraga yambataga Shilo. O hĩndĩ ĩyo ũtukũ ũcio agĩtũngana na kĩrathimo gĩake. Mũtumia ũcio agĩthiĩ akiuga ndikũmakio nĩ andũ ũrĩa manjũĩ,
ndikomakio nĩ andũ ũrĩa marauga, ndikomakio ndĩna gĩcinjo gĩa thakame, tondũ thakame yake atũraga uraga. Gũtiramakania ũrĩa andũ moĩ wonje waku, gũtiramakania andũ ũrĩa makuonaga, gũtiramakania andũ ũrĩa maragia igũrũ rĩaku, gũtiramakania andũ ũrĩa maroiga ũndũ ũrĩa wĩho o ihinda o rĩu, o ndagĩka ĩyo, o hĩndĩ ĩyo. Ũyũ Jesu, Biblia yauga agĩthiĩ akĩhutia gĩtama kĩa nguo ya Jesu. Number 1, ũhonio ndwarĩ wake. Number 2, Jesu athiĩ akũhonia na kũriũkia mwana ũngĩ. Number 3, nĩahingĩrĩirio nĩ andũ mũno ndagakinyĩre Jesu. Koguo maũndũ marĩa mamũrigicĩirie gũtirĩ ũndũ no mũngĩamuonirie nĩ ihinda rĩake. Maũndũ marĩa marĩ hakuhĩ nake gũtirĩ ũndũ no ũmwe ũngĩamũheia ũira nĩ mũthenya wake wa kũririkanwo. O ta ũrĩa mwĩroreri witũ harĩa ũrĩ na harĩa ũratũthikĩrĩria na hĩndĩ ĩyo tũcũthĩrĩirie hau ũrĩ, gũtirĩ mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro. Maũndũ marĩa makũrigicĩirie no Ngai ũĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩgũtarĩria. O hĩndĩ ĩyo andũ makĩhinga maniũrũ nĩ ũndũ wake, o hĩndĩ ĩyo andũ makĩrega gwĩtanio nawe, o hĩndĩ ĩyo andũ makĩremwo nĩ gũtwarana nawe, o hĩndĩ ĩyo ngoro yaku yainama, o hĩndĩ ĩyo wona haha hatirĩ kĩhiko, o hĩndĩ ĩyo wona relationship ĩno nĩ yathira, o hĩndĩ ĩyo wona akĩgiginyana na andũ akĩhutia gĩcũrĩ kĩa nguo ya Jesu. Biblia ĩrauga o ihinda rĩu ruuro rwake rũgĩtema, o ihinda rĩu ruuro rwake rũgĩtema. Biblia yauga atĩrĩrĩ, Jesu agĩrũgamia mũcemanio. Baruthi ya kĩrathimo ũngĩkĩrwo gĩtũme Ngai arũgamie nginya mũcemanio. Biblia yauga Jesu akĩrũgamia mũcemanio, akiuga nĩ kũrĩ mũndũ wahutia atetigĩirie. Jesu akiuga nĩ kũrĩ mũndũ wahutia. Atĩ haha hena andũ aingĩ mamumĩte thutha, no mũtumia nĩ ahota kũhutia. Na kũrĩ ti ũguo, kũrĩ andũ aingĩ mauga tũikaraga na ũyũ, gũtirĩ kĩndũ ũngĩona, ũyũ nĩ tũmũĩ, ithuĩ nĩ ithuĩ bonza ciake, ithuĩ nĩ ithuĩ tũmũĩ wega. Andũ maikarĩte hau mena ũhoti na maũndũ manene. Bũrũri kana ũrĩ wekora handũ ũgekora wĩna andũ aya ng'ũ nginya ũkarigwo kwambia ũkauga wĩhingate mũcemanio. O hĩndĩ ĩno ũrenda kwĩhingata mũcemanio ũkaigua Pastor Ngaruiya nĩ tũkũmuonete gũkũ, ũka warĩrie andũ aku. Mũtumia ũyũ nĩ kwarigicĩirio nĩ Petero na arutwo 12 a Jesu, na kĩrĩndĩ kĩingĩ nĩguo Biblia yugaga. Koguo gũtiarĩ na mwĩhoko wothe wake wa kũhona, no akĩgiginyana na andũ aya, ona Jesu arigicĩirio akĩhutia gĩcũrĩ kĩa nguo ya Jesu. Jesu akĩigua ihutia rĩu ti rĩa kawaida. Jesu akĩigua ihutia rĩu wahutia ti ihutia rĩa kawaida, akĩrũgamia mũcemanio wothe akiuga gũkũ nĩ kũrĩ mũndũ wahutia. Ndaigua hinya ũkiuma. Petero akĩra Jesu, tũkoretwo nawe matukũ mothe tũtangĩona kwĩna kĩrĩndĩ kĩingĩ na nĩ kĩrakũhihinya na nĩ kĩragũtindĩka na kĩrĩ kĩragũtugumithania, no akĩriganĩrwo he mũndũ ũrauga ũmũthĩ nĩguo mũthenya wako. Petero akĩriganĩrwo gũikarania na Jesu ti kuga nĩ ũkwamũkĩra, gũkorwo na God Father, gũkorwo na God Mother, tondũ kũrĩ andũ marauga korwo ndĩna mũndũ witũ US no anjĩte, korwo ndĩna mũndũ gwitũ thirikari-inĩ no anjĩte, korwo ndĩna mũndũ mwega gwitũ Kenya no andeithĩrie ciana, korwo ndĩna mũndũ witũ ndagĩtarĩ no kĩandore gĩtanda-inĩ gĩkĩ gĩa thibitarĩ, no nĩ kũrĩ na ũmwe ũtahana andũ arĩa angĩ, arĩa wĩtagwo Jesu. Hĩndĩ ĩyo Petero akĩra Jesu, tũtangĩrora kwĩna kĩrĩndĩ kĩingĩ na nĩguo magũtindĩkania, Jesu akĩmwĩra Petero nĩ warigwo, nĩ kũrĩ mũndũ wahutia na ihutia rĩtarĩ rĩa kawaida, nĩ kũrĩ mũndũ eka ũndũ wahutia hinya wakwa, nĩ kũrĩ mũndũ wamenya ũmũthĩ nĩ ihinda rĩake. Inyuĩ mũkire kũnjĩndorera, inyuĩ mũkire tondũ nĩ thiaga na inyuĩ, no nĩ kũrĩ woka atarĩ na kĩrĩgĩrĩro, atarĩ na mwĩhoko, akora ibada ĩgĩkinya gũthiĩ kwa kũriũkania, no ũmũthĩ riuma ihinda rĩake. Nĩ kũrĩ mũndũ wa kũrana. Koguo no umagare ũguo toĩ Jesu nĩ ekũhetũkaga. Utoe Jesu nĩ ekũhetũka na he kũndũ gũthiaga, no uma mũthenya waku. No uma mũthenya waku. Ũgũkĩra tarĩ o kawaida na mathĩna maku, umagare o kawaida na mathĩna maku, Jesu akorwo nĩ ekũhetũkaga. Jesu akorwo nĩ kũhetũka. Gũkorwo nĩ ihinda rĩaku rĩa kũrathimwo. Barothi ndihetũkaga crusade.
ona ingĩkorwo crusade na andũ atatũ nĩ ngiraga hau ndagĩka 2 okorwo ndũkorwo arutwo sadaka ngaruta tondũ ndiũĩ nĩ Ngai akũnjerera kĩrathimo gĩkĩ gĩtiarĩ kĩa mũtumia ũyũ ĩrĩ gĩtiarĩ kĩrathimo gĩa konio kwa mũtumia ũyũ tondũ Biblia ĩratwĩra wega Jesu akiumagara akariũkie mũndũ wa mũnene ũmwe augaga mwana wake nĩ mũkuũ but o hĩndĩ ĩyo mũrata wakwa mũrata wa Mwathani o hĩndĩ ĩno ngoro yaku ĩinamĩte o hĩndĩ ĩno ngoro yaku ĩhotekete o hĩndĩ ĩno ũroria Ngai nĩ rĩ gwitũ gũkaingĩra ngari barothi ndiũ kana nĩ gwitũ kũrĩa Kangĩma kwa mũthuri ũtumaga nguo harĩ ona rĩngĩ tũtiathondekete handũ ha ngari kũingĩra no Ngai nĩoĩ he ũndũ ũmwe kĩrathimo ndĩretha ngĩethera andũ angĩ kĩrathimo gĩakwa gĩũke hamwe nĩ wainire my season now it's my time now ndigwatire kĩrathimo my season now it is my time now yes na nĩ ndoka kwĩra mũndũ ũyũ wa Ngai atĩ gũtiramakania in the situation that you are gũtiramakania wĩha gũtiramakania gũtariĩ atĩa gũtiramakania andũ makũĩ atĩa gũtiramakania andũ magwĩtaga atĩa ũndũ kũrĩ atĩ nĩ ihinda rĩaku na ihinda rĩaku rĩakinya mazeri mũini wa rwĩmbo maraugire ndũkanjethe harĩa wandigĩteire tondũ andũ matũra magwethaga harĩa magũtigĩteire arĩa ũrĩa makũĩ matiũĩ nĩ ũtũnganĩte na ihinda rĩrĩ aroiga harĩa niĩ ndĩ tiho ndatũraga nĩ kũrĩ andũ mathire gwetha mũtumia ũyũ harĩa mamũmenyerete nĩ kũrĩ andũ mathire gwetha Batimayo ona kũrĩ andũ mathire na mbere na history na story ũrĩa mũtumia ũrĩa akoragwo bado arĩ mũrwaru mahana rĩrĩ andũ maheanaga ndeto cia baruthi aragũthirwo nĩ ngari arakũnjwo thaa ici ndĩaigua ekĩrwo maĩ magĩcoka makĩigua riboti ĩngĩ atĩ ũyũ ũrerwo ũguo nĩ studio yake arahingũra tondũ ndũkanjethe maharĩ ũrandigĩteire tondũ kũrĩ andũ mathire makĩambi kũrania mũtumia ũrĩa ũranunga gũkũ ekũ mũtumia ũyũ ũrakaga ũũ arĩa makũĩ no mahũragĩra nguo nĩ kũrĩ andũ moĩkaine nĩo mahũraga nguo Ngai ũcio arogũcenjeria ihinda rĩaku Ngai arotũma kũgĩe ũira he mũthuri ũngĩ mũrata witũ nawe marathire atigwo nĩ mũtumia na mũtumia wake na gũkũ Naikuru na ngari mathiĩte na ngari aragũithirio harĩa Mbarũkũ nona Mbarũkũ arerwo atĩrĩrĩ we no tũthire tũtige mũkaguo tondũ akĩũria atĩrĩrĩ nĩ thaa 4 cia ũtukũ nĩ kũraura ndatiga mũtumia Mbarũkũ ona tiga ngĩmũtigĩra Naikuru akiwereke njomoke na mũtumia wakwa tũgĩtigwo arerwo tarora gũkĩga andũ arĩa maikarĩirwo nĩ atumia rĩu ona we ũngĩũria akĩmwĩra thiĩ nake niĩ nĩ ngũmenya ũrĩa ngwĩka atĩ ngũthiĩ amwĩra reke ngue andũ meha no matiũĩ nĩ kũrĩ Ngai ũgiranagia maithori atĩ ihinda rĩaku rĩakinya matukũ maku makinya gũtirĩ mũndũ kana kĩndũ kana ũndũ ũngĩkũgirĩrĩria ũngĩgiria tondũ andũ mena riboti yaku na ona ahona-rĩ tondũ andũ aingĩ matiamenyire mũtumia nĩ ahona tondũ ũngĩtũthomera hau kĩenda na andũ atiri ũgĩthoma nĩ ũndũ wa mahinda-rĩ Biblia yuga atĩrĩrĩ mũtumia ũcio ahutia agĩtigĩra ona Jesu oria no ahutia Biblia yuga mũtumia ũcio agĩtigĩra atigĩra-rĩ nĩguo acokire akĩra Jesu hanini nĩniĩ nĩguo Biblia yugaga nĩ etigĩria kuga mbere ya andũ na agĩtiga kwanĩrĩra tondũ nĩ moĩ andũ matiendaga gwĩtanio nake nĩ moĩ andũ ũrĩa mamuoyaga andũ ngwĩcia magĩthiĩ na mbere kwaria na hĩndĩ ĩyo andũ maugĩte hĩndĩ ĩyo mbere kaĩ mũtumia ũrĩa ũnungaga agera gũkũ tondũ kĩhera kĩu nĩ gĩatigirwo gatagatĩ ka andũ no makĩigua kĩhera nĩ gĩathira mũndũ wa Ngai ũrabatara kĩrathimo kĩmwe kĩrĩa kĩarikiririe kanua ka Penina kĩrathimo kĩmwe kĩrĩa gĩakiririe andũ itũra mũndũ wa Ngai we ũraigua nĩ ũretwo nĩ hinya ũkaigua nĩ ũtete kĩrĩgĩrĩro ũkaigua ndũrĩ na rũciũ rwaku ũkaigua ndũrĩ na mwĩhoko wa gũthiĩ na mbere ũkaigua ngoro yaku ĩinamĩte ũkaigua rũciũ rwaku hatirĩ ũkaigua mwĩhoko waku hatirĩ ũtanakua ngoro o hĩndĩ ĩyo ũyũ Jesu kĩrathimo kĩu gĩtiarĩ kĩa mũtumia ũyũ no rĩarĩ ihinda rĩake when nieta ũngĩrora nginya agĩthiĩ-rĩ ekauntaga odd one out andũ arĩa othe mamũrigicĩirie nginya Petro tondũ na Petro matiamũrecognize there tondũ Petro erire Jesu nĩkĩ ũratũgia tũtangĩrora andũ arĩa megũkũmaga gũtindĩkana kũrĩa you're a busy man you're a busy man tũthiĩ kũrĩa tũrathiĩ andũ ngotha kũmasabu othe yeah busy man
reke twehere matia gukuria mutu na riu amenya hindi reke tugithwo kwa nginya na andu a protocol twathie kuna no ndi twicokera guku hihi no thinge bakuruga matha ici Mangai atume ndukanethwo kuria urarira Ngai ndakanareke kuma umuthi wethwo kwa mathiri wethwo kwa ruo wethwo gwa ciana iria nyuaga tondu kwetukaga o tukumwe Ngai agacenjia muturira wa akiuga uguo na protocol no icenjie munene akorwo kuhitukagira hau. Oh my father ako sport ngari-ini o wetu auga irugame ciothe Mangai arondumanira ona tondu Ngai ahuthagira andu Ngai arondumanira Ngai ahuthagira andu baruthi gutire mbeca ciumaga iguru na ikonia na gutire ngari ciumaga matu-ini na gutire migunda yumaga matu-ini. God connect you with the people. Ta uria araceire mutumia uria wa kire ndunyu njeru gutira makania we nima na ndakanjigue ndaingiria nyumba iyo na tigwete tondu ndikire mwete-ini uwi ndageri kuhingiriria ndaigua ne ngutahika no ni ona kenjariria ngikira ngigeri kuhingiriria maithori makirema akenja ndenda pastor rugame hau ucuthiria hau iguru ona mayeroragira mweri me nyumba na ni hamwe na nginya nyumba okire no Ngai aracerire o muthenya umwe kuratuika rugano na mimi tutiamutigire kuria twamutikorete umenye twatigire mutumia ucio athamio na Ngai arathime ati Ngai angiaria nginya gutha ndungirara kuria uri oragia ndorikaroria ati mrauga atia ni urathama ku thieku yani Ngai auga ni hinda riaku gutira makania wena cancer gutira makania wena diabetes gutira makania kana wena muthuri ka nduri ati ni hinda ria Ngai. Mutumia ucio akomire nyumba ihiga muthenya ucio nyumba ihiga na akamiuma twarikia gwaka o hindi acamukagia thabai no nyama aririaga ndeire nginya riria akaingira go uri gwithwo maina wa marigandi agitiga ningi na akeka shopping ndaihu ndaihu ka ito no keheo nyama agega kurianiria ajida ndaiguire atiri ati kendiga kwaria ma ati mutumia uyu tondu ni kumagara turaumagara nyambe ndige bado ciganona na ndige indo ciganona na kina mundu uratharukagia thabai ruhwa-ini ciana nicio iraringaniriria bado ciuma Nairobi ciamuroketi ndunyu njeru tukakange miku japi-ini engineer ciathie nginya ndunyu njeru tukanginya kundu gwitagwo Kamurembo ona itionia umurembo wothe wa kuria Munyaka ciathie tondu ni ihinda riaku mundu wa Ngai amba weherie excuses ati ndiathomire ndire na andu akundeithia ndire na andu akurugama nani Ngai ni agutumanagira na Ngai akameheri atigire andu aria ngwiciria andu aitura hau ri tondu magithi barua ri matigire ona matiendaga kumugeithia tondu no igwa no kuhoya na ni ngucokeria nginya pastor wa Peva atwiri atiriri ona ni mamuteithĩtie no ona akimwana gĩgĩthio na kĩboyo ndamenya kurekera thigitiri ya cukuru no ngwiciria magicoka ashirika a Peva magicoka the following day makiuria mutumia uyu urariha marerwo ndunyu njeru town koko ndari na thitima kuria arona na thitima goko aruga na plastic kuria athire kuruga na gas tondu ni kuri Ngai mundu wa Ngai ne kuri ihinda riaku na nirio riri no ukiririe mukondoro ugakomere uriri hallelujah no ukiririe cotton no ukiririe cotton ona ungigikorwo maridi utunyo nginya mutumia we kore Nairobi we na ngari igithi Bwana apewe sana uko wina ngari yaku raka ndo tharutio tondu gutiri undu Ngai atangika gutiri wira Ngai atangiruta murato wakwa murato wa Mwathani na riko no we guoko iguru uge mutikanjethe haria murandigite ira haria muroe woira wakwa uria muranjui uria muranjetaga uria muranjetanagia tondu andu no marega gugwita magagwitania herwe boroina gwa barothi akehitha mwendia wa matumbi mwendia roino rwimbo wa matumbi ri waroraga haria mari tondu andu no marega gugwitia matumbi magwitanie na mwendia wa matumbi kuri andu makuroraga magakwira ohana ng'anie tarora macangi na macangi ni kwa taga by the way ni muthuri murato wako murato wa Mwathani ati ni kuri Ngai iga ungindora barothi mundu wari kionje mundu utetwaraga na maguru maya na riu ni TV ni ya Barothi TV akiri Ngai tutige kurimeti Ngai
murata wakwa murata wa mwathani niki kiratuma umire ota koro ya ngoma ugane ndarega kumira ito ota koro ya ngoma ona gukinyite muico wa mundu nikio kiambiriria giaku Ngai no akunyitia aguteng'ateng'erie Ngai ni agukinyeria kirathimo-ini giaku haleluya no akunyite guoko guo aguteng'ateng'eri tondu ihinda riaku tondu Ngai no gaga matuko one ni uracerithirio aguteng'ateng'erie kirathimo-ini giaku na uguo niguo andu a Ngai kuhana thiini wa ritwa ria Jesu na riri ni ihoya ria ngoro yakwa uguo Biblia yuga atiri o hindi iyo mutumia ucio ararigwa gwika atia uyu Jesu o hindi no arireirwo tondu menya ni akorire andu marigiceirie na ndari mundu angioririe niki kirathira mbere tondu andu othe moka ni kunyita maniuru andu othe moka gukire handu uthiaga ugaikara ta muini umwe ndaiguirire tha muno na ni ngukwira uhoro wake ona ngithia ndike karatathi-ini aria angi makiheo ugaka ndaheagwo ndamenya agathire ku aikara ataretwo gukakathiga kugathire ku anjiria ati he handu athire igongona kuria Blue Spring akineana rwimbo rwake kwi DJ na ndinakiuga DJ na uru ati ungiokire thutha wake rutiathakirwo nikehithaga karatathi kau ihinda riaku ritari iginyu Ngai arotumarirwo ni theri amwe ni augire toci ya Ngai arokomorikira tondu Ngai witu ni mwihokeku ati Ngai atume tu ati umuthi Ngai witu arogwikira hoire Ngai witu aronyamarura ngoro yaku ati umuthi ta mutumia ucio gwegirio maithori Ngai witu arokuringira kiama hwaini wa umuthi agikuringira kiama hwaini wa umuthi ekire wira utangiingira kwanyu thiini wa ritwa ria Jesu amen Ngai wa muoyo ungigwa baruthi uga amen akwiraga nduma ni atangatha kuingira no murata wakwa murata wa mwathani tukirikiririe Ngai arokwehereria giconoko Ngai arokuririkana ta mutumia uyu andu mambiri kuria mutumia uyu eko mutumia uyu anunga guku tondu niwe turaheaga wira wa guthambia kuria niwe turaheaga wira wa guthambia ngui niwe turaheaga wira wa guthambia sewage na guthambia guku compound akimwira no ye mutumia uyu ni muhonu na thaa ici ni uria muramuona haria akihetoka tondu Ngai auga ni ihinda riaku gutire mundu kana kindu kana undu ungigiriria Ngai witu akurathime reke tuhoe gaturume ka uthingu muthamaki wa Riri wa gutio na gwikirirwo na kwambarario amu gutire Ngai ungi tawe we mucenjania wa nduma na utheri we mucenjania Jehova wa riua na njata mwathani na gutire mundu uciaragirira na gutire mundu uciathaga nacio ciathaga ni undu wa hinya waku o we wathaga mahinda na matuko na mithenya Jehova na ruhuho ngeithathaithana kwa ngoro yakwa wathere Jehova andu aya macenjanerie rwimbo rwao macenjanerie maithori mao macenjanerie kia kiao macenjanerie ruo rwao macenjanerie oh my God labona makanda bayanda baya sherebena mayata baganda ribaboze sherebena mayanda baganda riba sherebena mayata baganda raba na tondu Ngai ndũngĩiganĩra nyũmba ciao na tondu ndũngĩiganĩra mĩtũrĩre-inĩ yao ũringaga kĩama kĩmwe Ngai gũkagĩa na ũira atĩ nĩ ũracerete gatũrũme ka ũthingu nĩ njũĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ kũrĩ andũ ũgũcerera nĩ kũrĩ bamĩrĩ ũgũcerera nĩ kũrĩ ngoro ũgũcerera nĩ kũrĩ andũ ũgũcerera mwathani mĩrimũ ĩkinye mũthia gĩconoko gĩkinye mũthia kĩeha gĩkinye mũthia kĩgirĩko gĩkinye mũthia ruo rũkinye mũthia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu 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 mwathani gatũrũme ka ũthingu we watũheire kĩgongona gĩkĩ nĩgetha tũgagwĩtaga we ũtauragia mbura nĩgetha wĩnyotore we ũtaragia rio nĩgetha wĩmũrĩkĩre wĩkaga ũguo nĩ ũndũ wa andũ aku na rĩkorwo hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ na rũcinĩ rwa ũmũthĩ wakinya
wakinyia kiriro giki muthia, wakinyia ciuria ici muthia, wakinyia rwimbo ruru muthia, wekera wire ngoro-ini cia andu aku. Ni ndarekereria utugi wa Ngai o ihinda riri ngoro ici ciathuthika, o ihinda riri Ngai haria matetwo Mwathani niho wokira Jehova, o haria Jehova mathire kuringikira ni ruo, hau no rokire na rwimbo rwa wira. Ndarekereria hotani na hiriga mathaini wa miturire yao, mekire o kiama kimwe tu, maringire o kiama kimwe, weherie giconoko kwao, weherie ruo muturire-ini wao, weherie kuonaniririo, no cenjie rwimbo rwao, ni tondu imwehokeku na ni tondu niwagiriire, ni thiini wa ritwa riaku Ngai na ria muruguo Jesu Kristo, ni aria Roho Mutheru wa Ngai, nikio twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen and amen. Amen. And amen. Wow. And amen. And amen. Thank you so much. Amen. Nĩũndũ wa kiugo kĩega kiugo gĩgũtũtĩrithia tondũ ngwĩciria kuma rĩu ndĩririkanaga hĩndĩ o ĩyo kwaritũha ngaririkana hĩndĩ o ĩyo kwaritũha no oke nĩguo ma in fact tũrĩ harĩa tũtirĩrwo no oke agĩũka hĩndĩ ĩyo kwaritũha Oyo Jesu ni akinya o hindi no ngoro yaku yahoteka, o hindi no ngoro yaku yate kirigiriro, o hindi no ngoro yaku yate mwihoko, o hindi no ngoro yaku yakinya mwisho, o hindi no waigua ndiũĩ kuria ngorora na kuria ngwerekera, nake Jesu agikinya. O hindi no ngoro yaku yainama nĩ ruo na kĩeha na maithori, nake Jesu akĩingira. Wow. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Thank you so much. Amen. Na Ngai agĩgũteng'ateng'erie we ũratwĩrorera agũkinyia harĩa ona hanyũhanyũkie ihinda rĩaku tondũ no ĩkorwo ti ũmũthĩ no arĩ hanyahanyũkie rĩkorwo rĩ rũciũ na rĩrĩa rĩroneka atarĩ gũikara kwakũhererie nĩgetha ũndũ ũcio ũronaga ta wĩ mũritũ harĩ we ũkore nĩ ũndũ mũhũthũ mũno makĩria eho. Amen. Ngai witũ arotũma kũgĩe na kĩama. Ngai atũmire akirie tunua tuothe twathu na tunua tuothe twaragia igũrũ rĩa mũtumia ũcio na ũrĩa maragia ahana na atariĩ. Ngai agĩcenjia ndagĩka ĩyo, agĩcenjia rwĩmbo rwa mũtumia ũcio. Nĩho ndera andũ a Ngai o hĩndĩ ĩyo Ngai akĩringa kĩama na akĩhotana tondũ nĩ mwĩhokeku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ngoro yaku ndĩkorwo nĩ hinya, o hĩndĩ ĩno ngoro yaku yorwo nĩ hinya. Gĩkĩ kĩama kĩa Ngai nĩkĩaingĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Amen. Amen. Thank you so much. Tutanaingĩra ikereka rĩu rĩngĩ ngwĩciria nĩ hĩndĩ rĩega rĩa kũruta offering. Ndĩmwĩra thutha wa kiugo oro gĩothe kĩrĩkagĩrĩra kwarutwo offering, koguo namba ĩrĩa ũkũhũthĩra kũruta offering 0710 180 200 0710 180 200 0710 180 200 kuruta Anthony Ngaruiya. Iyo nĩ namba ĩrĩa ũkũhũthĩra kũruta offering ya gũkindĩra kiugo kĩu nĩgetha ũndũ ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. 0710 180 200 ũndũ ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Rĩu nĩ gũkaribisha Mr. Maina nĩgetha he mũndũ wĩ haha thutha witũ nĩgetha anyue maguta na nĩgetha ũndũ ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Angĩnyua maguta nĩ gũkorwo rĩu tũhane tũrambia kũmũrekereria nĩgetha agatungate. Hallelujah. Abi agatungate. Ndũratũhunjagĩria no gũkorwo kũrĩ na mabiobu na kĩ na nĩ amwe meta rĩu mũndũ ta Monica no ũkore nĩ wagũkua ngari ta Monica ena mburoti igĩrĩ gũkũ. Monica nĩ amũgeithia mũno. Monica no ũcio rĩu no ũcio arũma ũguo rĩu hau na kĩhana ũguo. Rĩu Monica geithĩka mũno mũno makĩria wahota gwĩkora manũwe wakua mũnyaka ũyũ. Wow. Na nĩ akĩnjĩra ngũgeithie mũno mũno makĩria. Ndageithĩka mũno mũno mũno. Ndageithĩka Monica. Mburoti ici gũkũ Monica rĩu koguo akĩgeithĩke mũno makĩria no agĩithio nĩ Queen Esther. Na Queen Esther nĩ endete mũno. Kwanja tiko ũguo akagĩna njikĩria haha anjĩra tũmĩra arata aku mere mavoti na kanyamũ kau ndaikia. Tũmĩra arata aku mere mavoti. I want you to win so bad. No nginya tũinũkie gĩkombe tondũ ngwĩciria kura nĩ tũikangĩtie. Mũhunjia nĩ ũvotĩire? Nguonia oro rĩu na nĩ ũyũ ũrĩa njĩkaga. Ndamũvotĩire kura 2,000 ndĩ wiki. Wike? We wika. Ngiri ũcio mangĩrora ini ũguo no kĩirwo thaa ici kĩũma iya
Riko guo bale ungekuwa we within ni ugathie ni ugoka Sunday tuthie kuria cikahena muthenya wa Sunday niguo ahotani magakianirirwo koguo thengi ukurira majikirie kura na kujikiria kura ni raithi muno by the way star 483 star 483 star 733 hash star 483 star 733 hash wetio nominee code ni huthu muno makiria ugwikira 720903 720903 wekira kura iria by the kura icio racikira ci hamwe ciothe wekira kura 50 wekira kura 100 magana wekira ngiri hau ha votes ucokerwo proceed kwa M-Pesa ndu ucokorwo ri mwega koguo no ujikirie kura ona tha turari uguo na nigetha undu ucio ukorwo ri mwega tari kuinesta tu ni amenya ndangihota guvotia na kwa thiu ngiko wi diaspora no ikirie mundu wi guku esha umwire anivotire no ujikirie ndumire andu akoma vote undu ucio ukorwo ri mwega otherwise gekira turainukio na Mwerinberg ni arandumeire aranjira riu negera andu akuma voti to ni ndihota guvotithia na guku koguo barikiwe sana na gikombe kiu no nginya tuinukie ithu tutiwe kuhotwo ni taki uhotani uyu ni witu hallelujah riu koguo na ningire wahota uhotani ni wothe wa kanitha wa Gitengera wa Maryland na kanitha witu wothe wa online that is true hallelujah koguo na by the way Ngai andeithie hotane tondu hena kaundu tugite tugwika kako tukagicelebrate gikindu kinene muno makiria tondu Maryland ni koretwe hotanitio nayo na ni ndana hotana nginya hau gatene na utie twage na mweke wa gucelebrate na tungituika ni tukuhotana kana ni guhotana celebration iyo tukameka ni kaka undu turabanga by the way kindu kinene muno makiria tukeka event irahutia andu aria mena mawathe in conjunction na Maryland koguo date ni tukuheana njira yaku ira Ngai ni thengi muri gwetu Joyce Ngugi onake ni ajikiria njira tumira andu aku maboti tondu twatigia matha by the way kahingo rucio thaa 4 cia rucini kitahitano koguo thank you muno Joyce Ngugi. God bless you so much mwena Queen Esther na kina wamwe na aria ngi othe mani voteire akiruta Gladys but mani voteire na bado magikiria ciana ciao makani votera. May God bless you so much. Amen. Riri twi guku Dominion City Konza na Dominion ni project imwe very unique and very special iri mita 600 kuma haria tuikarite guthie rugiri-ini rwa Konza International Techno City British ni 50 by 100 irari Broti 58 ndai Broti 58 na toro uguo tu ni wega nguririkania ati ni 50 by 100 in size turashiendagia 1,250,000 kuri mundu wa installment uri raruta 250 ta deposit icio ingi akariha kwa ihinda ria mieri 6 nake mundu wa cash araruta 1,000 na milioni 1 na 200,000 akehererio 50 wona hota kuriha within 1 month ucio turamwita wa cash akahonokia 50,000 tariu he mundu taruta Monica ucio ni arikia by the way Monica roeta ici na ni arikia Monica Nyambura gwiciria ni ucio koguo nitakuga ni ahonokia kindu gigwitwo 100,000 o uguo acihonokia uguo na menya 100,000 tha ici economy ya Kenya hanugo ni mbeca nyingi Kenya 100,000 ndeke no tibeca nini no menya toro uguo ahonokia 100,000 na hihi nagia na ticket igiri cia kwihotanira nyamu iriku koguo no honokia 100,000 no coke ogie title no coke ogie logbook na kuringana uria kuriri ni ati ngari ri araminungira uguo ri aya Riri haya ruko uo wona wari haka within 1 month wewe mundu wa cash ukahonokia ciringi 50,000 mugondo uturari uhoro waguo na muthiru no ni kuri andu toigite immediately twarikie he andu ma holdite na matire maigirira deposit na tukimahende deni o muthiki Friday kugu hena andu igana hena andu taigana uguo hena andu ta 5 uguo atano tondu he mundu kunjite ndige ndamwera kimwe kugu around 5 people kungiko we hau na ni urenda kia guku Dominion City Konza a very unique city within a city Nanyita a very unique city within a city. This is Dominion City Konza. It's within Konza International Techno City. Irakuona mubire wa Dubai na irakuwa even better than Dubai. Irakuwa a smart city na university wa murakirikana ya KAIST University. Admission
nä irekwo må ico wa mwaka å yå koguo må ndå taragå konza ndiå aragå ku so bullet ici tigarä te ithano cia andå acio mahå te na matigä rä ire kä ndå na matiarä tie tondå kå rä meyarä tie please akorwo nä å kwenda å gå ka inbox itha ici tå gä itä rä ria ngari ä no maguta å ka inbox ya 0798 008 008 0798 008 kana ya Mr. Maina 0720 203 721 0720 203 721 umuthi tugikiriria ngari ino maguta ni njira ya kwambiriria kuga ati moko irorete kwehera moko-ini maitu ituike ya mundu mwe wi haha urio kegwatira ngari ino negwatire title deed na angikoiga biu arothie ndia ngari munengere cie mbia agakorwo agikiinuga na mbeca njega mbeca theru koguo muhunjia kigira maguta Mr. Maina ndiuka heka undu ungiongerera umuthi ni Friday yes na ria turigite haha no ugite andu acio matarihite tukumahe nginya Tuesday ngimahe nginya Friday ni tuhe mundu turathire kwena tukwendia ruga tuhe tukinya Friday Friday muthenya wa umuthi yes na ni mukinyu na nie barothi ngwiraga andu aya Ngai ri nigena muno hindi ndiramahe uhoro wa kundu guku tondu information is power riria mundu agena uhoro mukinyaniru nyota gutua matua mega na riu guthoma rugano rwa mucemanio uria wirite gwikwo guku konza uria watongoretio ni CS wa ICT witagwo Eliud Owalo na riu ndathoma maundu macio mothe ri kwi maundu maingi muno nguthomaga haha ati maria mahetukire ati investors nginya meguku thiini wa konza thiini ri thirikari yo yenyewe ri ni ramahe full support oho akorwo atiriri ati andu acio meku thiini guku mwana wa thiini ithuĩ tumenya 600 meters away aria me thiini ri ni maretherwo nginya financiers agutuma maundu maria marenda gwika ri mathie na mbere matikarugame na ndacoka ndona ati thirikari ni irenda gwikira mawatho megainie na horo wa konza kwina bill irathondekwo ya gutuma konza ikari ura thirikari irenda na ndathoma ngona thirikari ni ira support igana kwa igana project ino ya konza no menye ona thirikari bakiuga uguo na PS ari CEO wa konza PS wa ICT ari CEO wa konza PS wa ICT riu niwe CEO wa konza niwe PS koguo ri andu a Ngai ni wega mumenye uhoro wega na muthome makiria tondu actually kira gitumaga thome uhoro ucio ri nguthoma kaundu karauga atiriri yuma the press release ya gukonza na kwina maundu maingi mathi na mbere na ndona kwina before December ri ndona kwina kambuni ithatu cirahingurwo before December tu mweri wa gatatu no before December ri kwina kambuni ithatu onde cirahingurwo na before mieri ingi 12 thirite ri kwina ingi ithano yani in short ri wira wa konza no wambiriirie tondu he mundu ranjiraga atiri konza no turugayiragwo o muthenya ri kekari kari irathi ine iguthie thirite oguo o andu angi makiuragio oguo tutoiga andu tani ni marire bahati kumemenya gatene hanini na ni thekagirira andu tondu kuri andu megicagi magurite migunda guku konza anjira ni twagurie tukimitigana kuwa tutuire na certificate ngimera Ngai ti certificate ni wega ngata ito tondu wahota wakora hatari no menya mundu wa taito mbere yaku ri ona wathie cira ni aguikarira mundu bas in fact ndukanenda gwikana na mugunda wina certificate muno of course nijue kwi migunda yendagio na certificate yari ya group nyingi but mutikenda ungikaigwa kundu kunu kwambiriria gukura ri menya ona taito ciekuo riu ni ngenda kwira andu atiriri tondu nijue andu ingi mena smartphones ona tugikweha uhoro wa konza na nijue wina internet na wina laptop coka thiini wa internet thiini wa Google thii wandike uhoro wa konza andika kiru kiria githio kwenda konza updates konza development konza financing andika kile kitu yenye unataka nigetha uhote guthoma uhoro wa konza na wone bica he mundu rekire documentary ya guku mwena wa konza na gucia hena ndoiga no ndirekiire that documentary yo
actually ukimaikiria ri ndikarite muno andi ani nire wigi by the na thiko na actually no wajikirie exactly na wajikiria he muthuri ungi murata ito kore mura yusu etagwo James ucio reke ngwire ni ugwati to no wajikirie bas riu nagi ni ajikirie James reke ngwire riu James aramenya ndeto nginya makiria maire turamenya guku James atuguthuragiria we mwenyewe atwirage na kuu no ndo ria fani tukihingura guku no wale member number 1 ko ndera kuga atiriri information is power na ungimenya wega horo akozerera na mbere ri no umenye ura kurathii na mbere na no hoto gutuma matua mega muno nie guku umenye guku Konza Dominion City nie guku ni member number 1 member number 1 na nie guku ndungi basa ne amaga mutugatiri tia kumaka tia kumaka mutugatiri Wana waigwa buro tuli guthira irathira ri nindi gwita tukihingura no marathi kuigura kambuni kuria Konza City nindi gwita tukihingura kambuni ya mbere kuona ko ikihingura kuwiretwo China ui koguo ri nie guku ndi member number 1 tondu gutire kiundu kigikona giconoko ta twendetie project ino yothe igathira tugacoka tuigwa te broti ile turendagia kwa Dominion ri riu cirakinya milioni 10 milioni 20 ukuga we watwikirio ndaraca ni ndatwikirio ndaraca ukiragia andu ndigitike gutwika ndaraca ni ndigitike gutwika ndaraca actually ni pira guku na guku ndungingonya to ni njwiri kigi guku korwo ndire na umari na no ndimere nginya plot ciakwa ile cie guku mbere ana mundu ungitia mabu no egucimenya no ndu uria wamane atiriri icio no ona tungirikia kwendia guku ona ungihe double ile turendi mbeca turendia guku icio ndingikwenderia Faruthi turathio kahingico guo twarikio gathaithanya icio ndingikwenderia icio ndingiendia tondu ndiramia feature ya guku ri hana na nie ni ngwenda kwira andu tondu maita maingi tuguraga indo ici nigetha cigateithia matuko-ini ma thutha igwa tutikora nyundu wa muthi tondu muthi turaria tukanywa tukata guthukuma indo ici nyingi ciacio tuguraga nyundu wa rucio tuguraga nyundu wa matuko maroka ati kindu kiu ria mahinya magacoka na thiri kana matuko maroka ri kanyamu kau gaku no invest hindi iyo gagutindika muturire ucio ungi kana ona no ukendie hindi iyo wika kiundu kingi riu ugika meciria maundu ma meciria ma muthemba ucio ri ngwiciria ni ukuona ako he handu ungi invest na ukora wina umate hau na gutire hinya muno ri ni gukonga na no gatwira Wangui Ndungu ni ndiramenya ni uronekana ni urenda broti na ciguthira mama ukia heka message kage ningi nyonire handu Wangui witu na please mundu urenda gutuma mbeca reke ituhuthire taru Monica aratumire wega muno na account Monica ahuthiirwo muno ni account fasta taru arikio muthi Monica ni arikio na no menya bei last week na arikio muthi koguo gutuma na account ni even much easier ona ija bururi koguo Wangui Ndungu uka inbox ndona uriuga uka inbox twaranirie nigetha tukuhe method ni nyingi irio ngihuthira na by the way ri nona handu ha utiro githumbuka na thimu ungikorwo no hote kuhuthira account ri niguo wega tondu thimu ni gukuhe limit kana no utume mbeca kwa na guku na kuo itingirwo ni guthira guthire no ngikorwo no hote kuhuthira account ri na thikiriria nona wega account ona ngithi account ni ri no uge ndugutuma ngimi 5 tondu gacoka ku rucio koguo no wike kanyamu kegega no ririkane ngari no turaheana guku muthenya wa umuthi kana no tuigite haha uguo ucokia ngatho ri wakinya ngima manana ri we urakorwo we hare thiini we kitchen hare we wetereire gitahitano wetereire cirugo ri cikorogwo ri mbere yake we roca macumbi na ndagika ndamya kwira andu ona tungimianira umuthi kwina andu mena umate me kitchen ona magairwo wakuona Monica ni ingira we kitchen ona ngeira no me Monica ni ingira kitchen ni njwike ga mutungatiri theka biu mutungatiri no umane atiriri tugire atiriri wagura broti ri ukaigira kitaito ino indi no ningi wakinyia ngima manana ri tigiti yaku ri hau na hau ri igakwagwiriria kuri tatia hari mbere ndagika no tu ni menya ndu igana no menya ndu muthenya wa gutangathwo ni ri ungiigua kwerwo na andu a Dominion City titu cenyi cie tayari Investors Day muthenya fulani hau na hau umenyaga ni guthie rathie no ngiuga mundu uri ukaria ngari ameneana gitengera na tondu njowe na andu ingi muno mutungatiri uteithitie ku invest guku Dominion tondu njowe na andu ingi uteithitie guku Dominion na ndio kana no ona heriri he muthuri uranjuria ni murata wakwa muno na ni ngukuoni message yake na ni ndamutumira audio ekure Uganda
murata wakwa muno ndiari kumucerera no uri aranjuria ta guthoma message ino Hi. Is it worth? Aranjuria atiri, please God pastor, trust you are keeping well, please let me know more about the concert city. Is it worth your ending word? Tado adoige medetie mana dia ciugo. Kama unataka ai Farodi. Remember me uniwekee moja, give me the account and send the deposit on money. Nani ndareka inde mwire. Ndareka bigo bana ngaka. Ndareka inde mwire andu Ngai. Ino ni project iria ithiraga ukaigua ruo. Wahura thimu wero ne yathira ukaigua ruo. Ndoigua guo tondu ni twanendia project ngaga kugura ngamairiria igathira ngwa ni kugura ngoi utiri urarekia so ko nejo karuo karia ndaiguire mutugatiri onake na korwo ho na akaigua karuo na ndingiamuteithirie na akaigua karuo koguo nie ni joruo ruria mundu iguaga na koguo we wanjira ngucagurire na towe wiki ona he ungitura chat na ungerauga atiriri sasa hii kwanza kama sio shida ya wave ningejisikia hiyo moja ya wave na said wave acha ni okay inbox nigetha twaranirie tondu tonginya huthire wave Luce kuja inbox gucirio niyo method by the way niyo na idiki kana kugituika ati Luce ati no akorwo mo ni feelings muguku twageitheka muno ariga atiriri rikiurie kuritia haha agicokia feelings ni moratoria witu mena ndisho ni shabiki witu munene muno wa witu musti ndathire kumuranga ngemuria ati kwangania baba nyurio wetagwo na tukimenyana muno so feelings tugeithirie Mr. Ndisho muno ona mamu wao ri ari murata wa muthuri wetagwo Ishumaili na Ishumaili ari guka na niko bidite baba Raila shilingi 20 Ishumaili Raila ndio shoki ina ndega mwe Bible-ini uri ati mundu ko arizie kuritie konza iko amwira in Machado County na nokorwo ni spelling ya hitirie no ni anyitire tondu anyitithania gatagati ka Makueni cha ya Machakos na do ya Kajiado Machado County you must spelling mistake but kurigana na spelling mistake turethi wa county ithatu na thini wa kigo kiwandikirio guo kira represent county ithatu mai ka represent Makueni cha Machakos do Kajiado Machado County Ocio na buja record avire turethi wa county ithatu Kajiado Machakos Makueni hatu ni mwana wako ugo tu mwana wa Machakos mwana wa Machakos mwana wa toe na Fred wa Makueni mwana wa toe na we uri ungi wa Kajiado Kajiado no na fara area ayo ni Kajiado kuma exactly by the tareke gwire mwana mundu na ku invest goko ugo mundu wa invest na mwana kwanza na tura thirire a invest ile mwana wa Kajiado goko na invest na Machakos mugera uri ungi wa fara Makueni kwa Fred ni mwana wa Makueni yani urathirukiria account ya audio guo guo yes wa guidu ngona uke inbox na mundu na reka inde mwire na bro ticio twagwa ta ithano let me tell you nona hii by rucio kana Sunday it will be history yes ukendaga kiana wina besha no ndungihota kuona tondu one nona kuona irio no ati mundu rendia buroti specific to guturaciendia haha guo 600 liters kuma Konza City na mutuke tondu tukite na weri ko mundu no nakendia buroti guku ati kiwanja Wotire tigo guo tutinangetie mugunda munene gutire kwanja kirendio Barodi athire guthomaga akiria kuria Houston handu ere bishop wake agure kiwanja guku no uthinda nie bishop ndio riendaga ole ajikeirie kura ni tutire na bara ona mone kanya ajikeirie ngirigire ugure ne cia kiria cia kura that's good nice koguo ni gutumira ya tukigore pio riu ri ni ndu wa mahinda ri ndeciria mundu kwenda mafu yo ri okay inbox twaria horo wa broti ithano itigarite ciaria mugire ni mekuigirira kindu na matiaigirire koguo no wega weka ati ugetia account no gekira deposit ni 250,000 shigure na milita twari within 1 month iyo ni cash no kererio ngiri 50 ka inbox yako 0798 008 008 kana ya Mr. Maina 0720 203 721
Asanteni sana. Ya mũrathime tutongane kesha utuko mothi. Mothi Friday aya. Mothi Friday kesha. Don't miss tonight kesha. Na Ngai witũ mũrathime. Ndio ni mwina githomo na mutungatĩri nyendete muno witagwo Apostle T. Yeah, Apostle T. Na nguci tukwaria tondu tukumenya ni atia. Na miena Barudi na Nigeria atiri ai matotangita. Ni pastor tuthie ndacoe na Pastor T, but ndimwendete muno muhunjiria wake na doctrine yake ndimwendete muno. Na wona umagitengera ri ni ngwenda riu ukamwira hari ya Barudi TV ini nigetha rimwe rindehera riri andu apa Pastor Joka yo rehere uyu wokite guku kiria kasarani tawata Joshua Sulaiman adehere ucio amya kwenda kuga u wa gutaka raini ndiguga so mwari itunje na githomo kinene muno ana nawe kama ngiketuika patika that's true na Ngai witũ nĩako kimeka maũndũ mega uguo nĩ Sunday ĩrĩa ĩngĩ tugakona kanitha-inĩ kuma thaa 2 ni moras please kira ni moras please nitakunyang'anya mate kwa ndu baguthoma meciria please ni moras tigana ndeto icio Ogero na kedarikia to ndiye nikiaretigira makanitha witũ Ngai amũrathimaga tutungane kesha eka uge kwenda kuga heze of course dungu heze dungu auga riu ri so eketo batitiririe ngari ro gutana tuka na nigetha twambiririe kumirekereria tu nona muguna nguthio arathira akienda muthiru nigetha twambie kurekereria kuri mwene niguo tumiherie kwi Mr. Maina yambe ikiro ritwa-ini riakwa itigie guthie ritwa-ini ria uria tukahe. Amen. Na makiria macio mothe koguo yandikwo Kingdom Seekers Mass Ministry. Oka na nĩ wega andũ mamenyage atĩrĩrĩ ũkĩdedicate ngari yothe ũkaririkana kũruta kanyamũ ke harĩ kare kandikitwo number 4 kandikitwo number 4 wasa gũgakorwo kandikitwo 64 whatever na ki na ndo injinia ukanigetha riri o iguru kidogo dana ndikethondekera tondu ngereti kumuonia nogire mundu na wira wake ngathondeka taito ukinunua simu ya Samsung nayo ndetagwo stand pesa mingi si watu wengi wanaweza pandisha stand yake kage mwenye ni pasta wiki kongera gauke thimũ-inĩ yaku kau no kariuka Hallelujah. Good. The major reason we dedicate the vehicle ni kumitigithukania na mumiendia na kumitigithukania na maroho na migambo igithondeko ya naririo. Tondu indo ni ciaragirio na aria mathondekaga ni maragia na ngetia honoku na ringi ni moragia ino ihana kana etario. Nikio Biblia twahunjiri kihunjio kia mbere mugunda uyu kirathimo gitari kirathimo kirathimo gitari na kirathimo kirathimo gitari na kirathimo wana ya kugura ngari na muratongi wa Mr. Maina tatareke ndimonie stick eno tondu andu ingi matiui na ndona moria na manoria ile bakti mundu arekondeire ga video ngimuikiria ketumuonie stick eyo ndio ciothe ungika dedicate ngari ukamake sure ino ikoragwo yandikitwo the time ngari ekagwa kana igakona andu igana the time at the date so ni wega gu count no ngithie nginya Archbishop ni athondete nginya uri ungihota guthoma namba ici cia computer na igakurutira the date and the time. Good. So that's why the reason we dedicate the vehicle ungirega kuruta kanyamu gaka that the reason atiga ku dedicate ro ngari na njohi ati ari umaga okahure igathambio gu you must speak to that na Ngai ameka maundu mega. All right. No nginya wiper yayo ni iria cia hinya nemwe na ni very powerful. Kugo andu angi twenda kwamura Ngai akira Musa mungigakinya bururi ucio kana mungiura kindu keru mugakiariria na mukiamure nigetha kitwike kirathimo gitigatuike maithori na nikio twenda kwariria ngari ino ni ndaigua gitumi kia ngari ino kugurwo ni andu aria othe makugura mugunda uyu na aria ni ariku maraingira kihahitahito ni irokia kumigwatira ni mundu wothe ugurite broti ya Dominion na yes niguo mundu wothe ugurite plot thiini wa Dominion na Dominion ni guku Konza
na nio irahitahitaniro koguo twenda kwamura ngari ino ituike kirathimo na nigetha kuma ndagika ino aria makurikia kugura mugunda mamigwatire na ituike kirathimo thiini wa miturire yao tondu gutie kindu tutamuraga tondu ithuĩ ni tuĩ muthingi witũ ni Kristo Jesu nikio twenda kwamura indo ciothe ti migunda ti ngari ti nyumba ti miturire ti maundu maria twinamo ni twenda kumamura na matuike kirathimo iguru ria miturire itu rekei tuhoe gaturume ka uthingu ni twagutia na twagucokeria ngatho twakwambararia ni tondu wa wihokeku waku no tugi wa ritwa riaku ndi wega Ngai ni kuguuriria ndungata ino yaku Misamaina wa kwamura na kwariria indo Jehova nigetha ituike kirathimo gaturume ka uthingu ndari endia mugunda atambite kwamura kuma riria ataukirwo na akimenya Jehova nginya gukagia na ciuria na investors aria angi Ngai no gino nio thiri mwathani tondu kiria kiwambitio ni Ngai ni gitoragia thi na riu Ngai ni tuoka kwariria ngari ino muthemba uyu Jehova KDL 608D etuike kirathimo kuma umuthi turenda kumitigithukania na aria mamithondekire aria magurire kuma Mombasa na igioka moko-ini ma Misamaina ni turenda kumiohora thiini wa thi ya kiroho na thiini Jehova wa physical world ino ndigeka accident Jehova ino ndigakoe ruo ino ndigakoe maithori thiini wa ritwa ria Jesu na riu gaturumeka uthingu ni twamiamura muthenya wa umuthi ni twaria hinya waku Jehova ni twakiria mahinya mothe ni twakiria magongona mothe na tondu ni gutherwo Jehova ni aria maragura mugunda uyu Ngai ni ndaguthaitha Jehova ni kuri toria twaria kiugo kiuki kuri andu maturite moritie Ngai ni nginya ri mwathani gwitu gukaingira ngari ni nginya ri Jehova ugaturathima mutura muoyo ni nginya ri ngagurira aciari akwa ngari kana ni nginya ri ngagurira ciana ciakwa ngari gaturumeka uthingu reke tuike kirathimo na kuma umuthi ni turenda kumiariria toria kiugo giaku gitarie Jehova tugithi kumiamura muthenya wa umuthi ritwa riaku rioneke tugire ritwa riaku riamurwo Jehova kwa hinya no hoti wa ritwa ria Ngai ndamenya ni marikirie hinguria maitho tu Mr. Maina unyitira microphone ino thiini wa ritwa ria Jesu mwathani kwa hinya na wathani uria tuhete ndenda kwamura ngari ino Jehova ni tondu wi mwihokeku ndahingurirwo bonnet tu ni tondu wi mwihokeku na ni tondu no wagiriire thiini wa ritwa riaku itheru ritwa riaku riamurwo na ritwa riaku ritio na ritwa riaku riambarario ni tondu no wagiriire maundu-ini mothe gaturumeka uthingu Jehova ni tondu wa hinya uria uhete na wathani ndenda kwariria ngari ino gaturumeka uthingu kuma umuthi tuike kirathimo toria kiugo giaku gitarie na ni tondu wa hinya no hoti wa ritwa riaku ni ndadedicate ngari ino ni ndamiamura na aria mamithondekire ni ndamiamura na aria mamiendire Jehova na riu igatuika kirathimo ni tondu wa Maryland nake Jehova Ngai tondu tugaka kumiohora kuri uria ukanengerwo mutura muoyo twaria kuma umuthi ni twamidedicate thiini wa ritwa ria Ngai ithe thiini wa ritwa ria Ngai Muriu na thiini wa ritwa ria Ngai Roho Mutheru ngari ino twakwariria gutiri hindi ugeka accident gutiri hindi ukafuatwo ni maroho moru gutiri hindi mahinya makamigwetera gutiri accident igakuma na njira ciothe mbere kana thutha kana miena yothe ni twaria kiugo giaku ni twaria hinya waku gaturumeka uthingu ni twaria ciĩranĩro ciaku ituike kirathimo ni tondu Ngai witu wi mwihokeku hinya no nene wa ritwa riaku wikirirwo gaturumeka unene na riu mwathani tugithi kumihando ova muthenya wa umuthi Ngai toria uturaga muoyo ni twakwambarari na twagutia Jehova ngari ino ndaikarira ituike kirathimo kuma umuthi ndiri hindi gatuika maithori ituike gikeno gwi kambuni ino no rio kamere ya Jehova Ngai igatuika kirathimo kwi njiarwo na njiarwo na riu ndirenda kumirekereria nigetha yambie Jehova o mwathani Jehova gutuika kirathimo kugoci na gitio kia ritwa riaku riu ngari ino Jehova ni ndamiohora na ni ndamidedicate gaturumeka uthingu Ngai toria uturaga muoyo thiini wa ritwa riaku inene na ritwa riaku itheru na riu ni ndamiathiriria na ni ndamiariria umuthi na ni ndamihingura na ndamirekereria thiini wa thi ya kiroho physical and spiritual thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru nikio twawe na twacokia ngatho
Rumwathani tondu mahinya na miario ya nario Ngai yenda kwambura irikaniro ici ciothe iria ciarikanirwo na muthenya uyu haria ndeti ici ciandikirwo haria maundu maya marikanirwo haria maroho maya mariirio ndenda kwambura na kumiariria ndikariria ngari ino kana ndereba thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Murio na Roho Mutheru ko kanyitete rimwe tukarutaga na kanyoi no hotigari akatukinge tigana anyorokete moko Tasha. Yetekera kuuma thiini wa ritwa ria Ngai na koguo gaka niko barũthi ngwĩraga gaka ũngĩrora gakorwo kandĩkĩtwo namba ciothe na gũkũ thutha ndũngĩmenya mbere gakorwo kandĩkĩtwo namba ici gakorwo na 4 and 6 kana rĩngĩ 1 na K no rĩu namba ciothe iria computerized ikoragwo mwena wa na thutha Mbona o gĩcicio-inĩ rĩu mũndũ ndũngĩhota kũthoma namba ici na Archbishop acithomaga ciothe nginya ikaruta date and whatever. God have given him a knowledge for this, and that's why every time we dedicate the vehicle twagĩrĩire kũruta kanyamũ gaka na koguo ngari ĩno officially thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru nĩ twamĩamũra. Amen and amen. Tumutungatĩrĩ mbere ũrĩkĩtie rĩ no tũbundithagia na nĩ thikagĩrĩria nĩ ndĩ mũrutwo mwega atĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩthikomũrwo moko matheri nĩguo na koguo rĩ ndĩna gacunjĩ karĩa ngũkĩte nako nĩgetha nĩ ũndũ ũhoro wa kwamũra ngari ĩyo na nĩgetha ngũkĩrie nĩgetha ũkamũkĩre na ngatho andũ a marĩ aira atĩ ngari ĩyo nĩ yamũrwo na ndacoka ndaruta gacunjĩ nĩ ũndũ wayo nĩgetha citwarane nĩguo iya mukire ogoci ndauga ngwĩka ũguo makĩonaga tondũ twamĩamũra o makĩonaga Mwathani tũrĩa ũtũraga muoyo tondũ nĩ kiugo gĩaku Jehova Ngai wa arĩa athingu moko-inĩ makwa nĩ ndamũkĩra gĩcunjĩ kana igongona rĩa kwamũra ngari ĩno na nĩ twatangatha Jehova nĩ tondũ wa hinya na ũhoti wa rĩtwa rĩaku reke igongona rĩrĩ tũre rĩarĩirie ngari ĩno rĩtũre rĩarĩirie ndungata ĩno yaku Mr. Maina na kũgĩe ndaraca na mĩrango na ndirisha cia irathimo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndamĩamũkĩra ũmũthĩ igongona rĩrĩ narĩo igongona rĩrĩ rĩtuĩke kĩrathimo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Ĩyo nĩyo thiri ya kĩroho tondũ igongona rĩtiĩtagwo igongona hatarĩ gĩcunjĩ na Ngai amũkĩre ũgoci. All right, so thank you so much. Tũkũrĩkĩria hau na thank you kũrĩ andũ arĩa ndakorora tũmĩra mabu. Please watũmĩrwo mabu tutigarĩte mburoti ithano koguo warĩa bahati wone waga ũkĩiganĩre koguo mũndũ wenda mabu no inbox 0798008008 kana 0720 203
721. Nducokorore mwega. Asanteni sana. God bless you. Ngari ni weyo i standby. Ugomeenda. Na ngari nĩ njerũ. Igerera. Nĩ rĩu ĩyo rĩ. Nĩ yamũrwo. Yamũrĩtwo ũguo rĩu ĩrĩ moko-inĩ makwa rĩngĩ. That's good. Ĩ moko-inĩ ma Dominion rĩu. Yes. Thank you so much and God bless you. Bye bye.